Kaundu karanya yo mitandao-ini kaundu kararehe nginya memories ya Tinga Wonya Lego karauga Tuesday ready for Tuesday you were telling me that as a judge you had an interpretation jaji omwe wa igoti nene aretwo Justice Mugure aritwa akurekereirie na nä itwa rä ngä tuthura ndereti nene må no kũringana na interpretation yake rĩ gä thurano rĩ nä bå rå ri å gä thurano general election ĩkĩkaga the second Tuesday of August mwaka wa gä thurano no kũringana nake arauga atä rä rĩ it should have been this year not next year. So it should be by that calculation means a Tuesday. Tuesday ya kerĩ ya August ni Tuesday ya next week. Niguo tũngira batara gũkĩra tene. Kumĩra. Na ndangĩakiugire ũguo kamere. Rĩu nake nĩacoka auga atĩrĩrĩ. Ararĩ kũ? Angĩagwetete tene. Rĩu tũngĩrũmĩte kanyamũ wega tũgĩikĩte ta andũ a Orikarau. Ũngĩara andũ a Orikarau arĩa mararĩire advance. Ũngĩrahorania thimũ ya itumbĩ na methu. Itumbĩ methu waiting. No nĩ akiugĩte itua rĩu nĩ kwamba gũsuspendwo. Of course you know do okay avoid cause panic na chaos. Well, that would be a very monumental directive. It is actually not implementable given the parameters and the timelines. Gũtirĩ gĩthurano kĩngĩharĩrio na thikũ igĩrĩ. Rĩu auga kĩrabatie gwĩkĩka Tuesday next week. Na gũtuĩka ũhoro ũcio rĩu no tũgacoka tũcoke hau. Kũngĩkinya nĩguo rĩ nĩtũgacoka ho. Tũrenge okay. Yandia kuo. Togo tio ĩyo. Rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ rĩu cingĩcacĩte gũcaca. Ona gũtingĩrĩ campaign thaa ici. Hikagwo ke 2 days before the election day. I think ũmũthĩ rĩu tũngĩrũmĩte indo kai. Tũngĩrauga rĩu kũrĩa nĩ ũmũthĩ na rũciũ peke yake. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Thaa ici mũturo ngĩrarengwo na buti. Kĩgie ngĩrahingũrwo ta fountain iko harĩa KICC. Gũtirĩ kũhinga we nĩ kĩatĩa. Wenda kwanĩrĩria. No kwanĩrĩria gĩkombe. Ndĩrengwe tũngĩkuĩirwo ciana igakoma. Macha daisi mangĩrabĩrĩrĩka gũkũ rĩera-inĩ ta ndaki. Nĩ kiuraura. Tũngĩthĩtwo andũ aitũ maitangi. Andũ aitũ. Nyũmba. Ona arangĩria mararĩ State House ira rĩ. Nĩ mangĩramatĩirio kĩondo. We nĩ kiurauga we. Mageuge tunataka mia. Mero chukwani 20. Ni wega tũgakora tũndũ ta tũtũ ngetha twĩũragie ũgaikara atĩa matukũ mau. Tondũ ũndũ ũrĩa njũĩ wa ma nao biũ that is not up to you know very serious debate. Ni atĩ mbeca nĩ igaitwo. Proper. That is true. Nĩ mũndũ agaikara rĩu ebangĩte align. Ũmenye we wĩra-inĩ ĩrĩkũ. Rĩu nĩ tũthiĩ tũramenya nyĩmbo iria ikahũthĩka. No tũkwĩra leakage by December-inĩ. By December-inĩ tũgĩthiĩ hau January rĩ. Nĩ gũkorwo nĩ ikwambia gũkorwo cia kunũka. Nĩgetha gakorwo kaigĩra andũ meciria. Tondũ rwa baba last election rũrarĩ rũrĩa rwa Lero ni lero sema kesho ni muongo na ne mukamba ni muweri. Yes. Na hakiri rũrũngĩ rĩu rwa hĩrwo popularity ni maitũ itu account tũgokĩra tene tigana rĩu we nĩ ndogo twĩririkania kuwakumbusha tu. But what was their national anthem? They had this song ya atwate muini wa gospel. There was one area ahũthĩkaga mũno nĩ Kenya Kwanza. Rwetagwo atĩa? Rwarĩrĩ.
No, they did not have like a signature. Ndiona utari wali signature. Bas. Mkono wake Bwana. Matendo yake chini paka juu. Watu meuona. They are from Rwanda. Are they? No, Rwanda. Tanzania. Hebron. Hebron singers, yes. Bwana Yesu asifiwe. Aya. Heavy ona ametho nacio angiothe mari mwenoru. It's good to remember. Gotire mundu tari mwenoru. Ona rigiji. Othe. Rori. Gotana menyekana yake ndu mubekeirio ri. Andu mari mwenoru. Mari mweno cio. Wekira guo kona yelu. Ukona mundu ko yakira odine agothete huru barukiane. That was back then. No, you were the one you did. It's good to say. It is what. Matu kama utiato ike mere kanga. Neki uraga muthuri. Okay, amo izo twakire guku. Turegeire kawana ite itioro karau. Atoko ruo ni kumango. Hapo hizo twakire huko kwa lete we DJ. Wapi DJ? Lete we lero ni lero. Bwana weka mchanganyiko. DJ. Hapana weka mchanganyiko. Ulete iron. Lion. Kile kwanza leta lero ni lero. Wewe hiyo DJ. Inawezekana. Rafika shindikana. Raila ni mzalendo. Abatia. Kutus ni muranzigwa. Haro. Kutus ni muranzigwa. Hidwe giothe megu kule. Mekimasuri tumeaona. Roja tarua jero iguru piu. Mego steraiko. Na ithuĩ rĩu tondũ kĩrĩma rĩu twakĩrĩ na ũhoro mũno rĩ twĩgĩtunganĩtwo tugokĩra tene Kau kare kama tuko marigĩrĩrio. Kau nĩ karũria. Na ũhoro ũyũ wothe twajithĩirio nĩ ngarũia. Kawajiko na UDA. Kawajiko wapi dulu. Leo nimeweka tukukumbusha tu. Ni Tuesday. Wacha hii Tuesday ikifika mjue ni mwaka. Next Tuesday will be 1 year. Oh yes. To general election. Yes. Yotakuwa tukijua akorokia iga. Amwaka omwe naguo siasa inene hinda inene. No, anything can is possible. Mwaka mugima. Mwaka omwe ne hinda inene muno siasa ine. A lot can change. Tutigacige ngoro-ine muno. Cikoci ngoro-ine no keheri. Undu ungicithura. Tono iko urenda fura uge hau. Kadoana mundu warwara. Inawezekana. Inawezekana. Raila ni mzalendo. Mimi munajua ikija ni kasi, stakagi nini, sichasi na kasi. Ucoka ukiwarituha. Warituha kidogo. Na muthuri ucio agithio na mbere kuhuruka uhoro. Ucio wetagwo Tinga.
Kiratene. Tuga kiratene, tuga kiratene ui. No kaige. Is a gospel song. Ruga corrupt ogesiasa. Athuri magatiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu ugicenjio hadi ngo fit siasa arauka gatene na nitwaraukire wewe uno kumenya is 1 year to that time 1 year mwe hariririe igoro na mesiria no jayu kwendete tuhahura kidogo na no wega augite Tuesday next week Tuesday no wega kwiririkania na ukimenyaga ati no tugacokera next year na no wega ni kuririkana atiri is good to tukimurikania kahora that elections are not also a matter of life and death they come and go yes tolerance kitu kia fata muno you tolerate and be tolerated you be tolerated chapo za sawa tumesema za sawa haya eda kenda na 47